Gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ podcast na nĩ niĩ wanyu Kim Kimzi. The best comedian based on radio, the best Kikuyu comedian based on radio. No. Hakwa niĩ nĩ Kĩhenjũ. Kĩhenjũ nĩ mũndũ ũmwe very creative, nĩ mũndũ ũthiaga ambia story nĩ amenyaga nginya harĩa punchline ĩragũthĩrwo, yani ga story akĩheana, ye nĩ mũndũ wendete kũhũra comedy ciake in terms of stories, na story ciake ci cama mũno mũno mũno. Koguo na mawoni makwa, the best Kikuyu based comedian on radio nĩ Kĩhenjũ. Na mũthee Kĩhenjũ nĩ funny, na mũthee Kĩhenjũ ona ũngĩmũthikĩrĩria na athiĩte kwa MC, he is very funny. Namba 2 nĩ mũthee Kĩengei. Hau gabere mũthee Kĩengei nĩ ararĩ the best, no oka nĩ maũndũ ma kanitha aramba gũthiathia thĩ. Nĩkĩ? Namba 1, no nginya concentrate na kanitha. Namba 2, ndarĩ na time ya gũ create jokes. Time ĩrĩa enayo nene mũno nĩ gwĩciria ũhoro wa kanitha, ũrĩa kanitha ĩgũkũra, na wĩigĩte kanitha o, na wĩigĩte kanitha, reke twarie ũhoro wa ma, na wĩigĩte kanitha nĩ ũgwĩciria atĩrĩrĩ, nĩ atĩa ingĩka acirika marute gĩcunjĩ kĩa gĩcunjĩ gĩa ikũmi kĩnene, nĩ atĩa ingĩka acirika marute sadaka nene, na kanitha ĩngĩkĩngurwo wone, by the way, wona sadaka nĩ ĩingĩha, mũhothi nĩ waingĩha, mũhothi waingĩha gũkĩra mbeca iria ndonaga na comedy, gĩcunjĩ gĩkĩingĩha gũkĩra mbeca iria ndonaga na comedy. Na bata mũnene thĩ ĩno nĩ mbeca. Ndakĩhũra comedy ya andũ. Rĩu kuma mũthee Kĩengei aingĩra ũhoro wa kanitha na akĩambia kanitha wake, na nĩ wega by the way, tondũ nĩ Ngai amũtwarire hau na Ngai akĩmũ direct, nĩ acokire thĩ gĩ comedy, tondũ ndangĩhotanĩria maũndũ maya mothe. Thaa ici concentration yake ĩrĩa nene ĩ kanitha-inĩ na gũ spread gospel ya Ngai. No mũthee Kĩengei nĩ namba 2, tondũ e show-inĩ ĩrĩa yake ya rũcinĩ nĩ aheanaga story ingĩ njega mũno, kana agoka na show ingĩ njega mũno. Na ũririkane prank iria arekaga hivi majuzi kwa mũndũ ũcio, he is very creative, na prank ĩyo ũratheka kwambia mwambio nginya mũico. Koguo mũthee Kĩengei is the best. Nĩ second best. No ũririkane hingo ya ma Watchman, mũthee Kĩengei was the best radio, Kikuyu radio based comedian. Hingo ya ma Watchman, mũthee Kĩengei story iria aheanaga kũrĩa, they were very very funny. Mena Gatonyo wa Mbũigua mokaga ũtukũ. Number 3, Ngoni wa Thuita. Iko wima, iko wima. Ngoni wa Thuita, he is one among the best comedians tukoragwo nao, not only on radio. Ngoni wa Thuita moka show-inĩ ĩrĩa yao ya mũthenya, nĩ show ĩkoragwo na cama mũnene mũno, show ĩkoragwo ĩ thaka, na nĩ show yendetwo nĩ andũ mũno. Na Ngoni wa Thuita nĩ mũndũ ũkoragwo wĩ very very funny mũno mũno mũno. Ngoni wa Thuita nĩ nganda, yani ĩkoragwo na creativity ĩngĩ nayo nene mũno mũno mũno, na tũtingĩmũhũthĩrĩria. Acio nĩo top 3 best comedians. Nĩ tuge Kameme FM nĩyo ĩkoragwo na comedians arĩa the best, nĩ mahotete mũno kũ invest na comedians, na the moment warehe comedian kũrĩa radio-inĩ nĩ ĩgucagĩrĩria andũ aingĩ mũno, tondũ ũngĩrora show ya rũcinĩ ya magathĩti mũthee Kĩengei hau, koguo kwĩna andũ aingĩ mũno maroka nĩ ũndũ wa mũthee Kĩengei. No ririkane hingo ya Kĩhenjũ arĩ ho, nĩ andũ aingĩ mũno mendete show ĩyo ya Wakĩrumba na mũthee Kĩhenjũ yarĩ the best. No rĩu ĩ, tondũ nĩmakĩmũrekereirie ĩ, gũgũcoka gũthiĩ atĩa? Show ĩyo ĩgĩthira kuma thaa 7, Ngoni wa Thuita ĩ ũcio nginya thaa 10. Thaa 10 ĩgĩkinya, ĩ ũcio Man Kata na Man Saimo, yani Kameme nĩ mahotete kũ invest radio yao na andũ mena mathekania maingĩ mũno, na makahota kũgucĩrĩria andũ aingĩ mũno. Number 4 on the list nĩ Jeff Kuria. Kũigua Jeff Kuria ekaga wega mũno thĩinĩ wa comedy, thĩinĩ wa Gĩkũyũ. He has been doing a very great job kũrĩa thĩinĩ wa radio, na nĩtuonete bado he is a good comedian, no ngĩmũiganania na arĩa angĩ, he is number 4 kũringana na mawoni makwa. Number 5, no tugire kuma mũkũrino karwĩmbo, kwĩna ta Kajim mekuo ũguo, kwĩna ta Jomo wa Nyathira nĩtũronire nĩ okire thĩinĩ wa Inooro radio. Nĩ tuge mathiĩte mabuatanĩte ũguo, but the most great comedian wa radio nĩ mũthee Kĩhenjũ, mũthee Kĩengei, Ngoni wa Thuita na Jeff Kuria, makahingana arĩa the best. Mawoni maku nĩ marĩkũ? Nũ comedian waku ũrĩa the best thĩinĩ wa radio? Thank you.